ni kurumirira kugwa na kuhingwo kwa matuka matiganite ma supermarket kwa ihinda riu guku bururi-ini. Thothaiti ya arimi ya iria kaunti-ini ya Kiambu ya Fresha yuritie thirikari guthurima weru mawatho ma supermarket kuona hindi iria ciagwa maratigwo magitara hathara ya mamirioni ma mbeca. Makiuga hindi ya mucemanio wa oro mwaka na uria Thothaiti ino irakungwira miaka 60 ni macakaite kuongerereka kwa mirimu iria iragumira mahiu mao macungiriria ari gukua kwa mahiu mao oro undu umwe na unyihu wa iria. Arimi ni ati mwitikire muthecerwo ng'ombe cianyu otaru hindi iria twiriga kurora kana gucoka mabuku-ini tuone uria mwatheceirwo hindi wengi. Arimi aria matheceirwo ng'ombe mari ta 40%. Kugo twarega guthecerwo ng'ombe murimu uyu nduri hindi urihuka. Murimu wa foot and mouth ni umwe wa mirimu iria gumeire mahiu mao mwena wa githunguri na njira nene. Muikariri giti Thothaiti-ini ino George Kinyanjui akiuria arimi gwitikira guthecerwo mahiu mao cindano ya kuhitana na murimu uyu, akiuga kaingi arimi ni magondagirira. Foot and mouth ona riu nduri urathira tondu ndawa niyo vaccine ni ambite kwaga kwa ihinda. Ona riria yonekanire ng'ombe ciathecwo no ciarwaraga. Turamwihoya ati mwitikire guthecerwo mahiu manyu tondu iyo noyo njira ya kuhukia murimu uyu. Kuringana na Kinyanjui, maya ni mamwe ma mathina maria maracungiriirie iria kunyiha na makiria ma lita milioni 1 mwaka uyu, o hamwe na kwambatira gwa thogora wa maguta na thitima. Riu makiuga ni mayukitie mubango wa kuhuthira sora. Thina ungi maugite umagumeire ni wagi, unyihu na kwambatira gwa thogora wa irio cia mahiu mao na gikiro kinene. Riu makiuria thirikari kugia na mitaratara ya uria mathogora maya mangicoka thi. Bland na maize jam, porad na indo ingi iria ithondekaga dairy meal ni inyihite thoko-ini. Aria mendagia maroiga kuria magiraga ta Uganda, Tanzania, Rwanda na kungi kuingi kwina unyihu wacio, na kiria kinini kironeka ikendio goro muno. Uria tungimuria amemba itu ni ati niturageria gwetha na njira ciothe ni kwaga iraga. Koguo mwitikire kiria kioneka tukagayana nginya riria kuriagira. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.